Minister wa Maĩ Sicily Kariuki marĩ hamwe na maabitha angĩ a thirikari mekinyitie mwako-inĩ ũyũ wa demu ya Karimeno kũrora ũrĩa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere. Thutha wa ũthũrimi ũyũ augĩte kũrĩ na dalili cia tabarĩra ĩno gũkorwo ĩkinyanĩire gũgĩkinya mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ ciringi bilioni 1.2 iria itigarĩrĩire cingĩoneka. This project is ready for completion, to be complete by end of March this year, on the assumption that the 1.2 billion deficit for acquiring 350 acres that we require for us to commence impounding water is availed immediately. Augĩte angĩnengerwo mbeca ici no ende commission ya mĩgũnda NLC ĩhiũhahiũhie mĩhang'o ya kũrĩha arĩa mĩgũnda yao ĩkũhutio nĩguo wĩra ũrĩa ũtigarĩrĩirio ũkinyanĩre ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo. Getting the NLC to also put all their systems together to carry on complete the compensation for the pipeline, but also once they receive the 1.2 billion shillings to mobilize themselves to move, rapidly. Kũringana nake wĩra ũrĩa mũingĩ mwako-inĩ ũyũ nĩ mũrute amu rũthingo rwa demu ĩno nĩ rũrĩku na no gĩcunjĩ ta kĩa 20% gĩtigarĩrĩire nĩguo demu ĩno yambĩrĩrie gwĩkĩrwo maĩ. It is a project which has progressed reasonably well, and it is a project which now, from where we stand, I'm happy to note that we have now gotten to the peak of the dam wall, which is 100% complete today. Overall completion rate of this project is 80%. Demu ĩno ĩrĩ rungu rwa tabarĩra iria ciabangĩirwo kĩoneki-inĩ kĩa 2030 ĩgĩtanywo gũteithia kũgacĩria motungata ma maĩ kũrĩ mũingĩ wa Kiambu na Nairobi. Be able to deliver 70 million liters of water per day from this project once complete. Most of the water being shared within Kiambu County, and about 23 million liters will be evacuated all the way to Nairobi to help us with the current water deficit that Nairobi is suffering, that Kiambu, Gatondo, Juja, Ruiru and Gatondo itself is suffering. Gerifotera Inooro TV, let's rekwa ni Wangui wa Mwangi.